Mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũratongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto mwena wa Eldoret, nĩkuo seneta wa Meru Mithika Linturi ararekereirie mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte ndereti nene gatagatĩ ka a Kenya. Atongoria matiganĩte makĩria arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa UDA nĩ mageretie gũtetera mĩario ya Linturi, makiuga andũ nĩo manyitĩte ciugo ciake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gũtirĩ mũndũ kana ndũrĩrĩ arageragia kũmenithania. Arera andũ a kaunti ya Uasin Gishu matigathure andũ arĩa matatwarana na William Ruto, mathure thuti, mathure andũ othe a UDA. Na kiugo ũguo araugaga rĩu mandũ meaning arĩa kũu makoragwo makĩhũra kĩama kĩa UDA kana makĩhũra kĩama kĩa deputy president matigacagũrwo. O marahinyĩrĩria Linturi nĩguo yarenderio o ta atongoria angĩ arĩa manyitaga Ruto mbaru, na rĩu maroiga nĩ ihinda thirikari ĩreke o mũteti eyendie kũrĩ a Kenya na kĩama kĩrĩa kwenda. Mũndũ wetwo Ndĩndĩ akĩenda kũnyitwo nĩma ani ndathire kũmũteithia nĩma twĩgĩikarĩte ũguo Rigathi akĩnyitwo nĩma ũcio nĩ Linturi. Ũndũ atongoria arĩa tũceraga na William Ruto nĩ tũnyariragwo tũgatinda tũkĩnyitwo gũtarĩ mahĩtia twĩkĩte, na kũnyitwo kwa seneta wa Meru rũcinĩ rũrũ Mithika Linturi no maũndũ macio makoretwo magĩthiĩ na mbere. Gũtirĩ mahĩtia Linturi ekĩte na gũtirĩ gũcũgĩra acũgĩire ngũĩ. No angĩ nĩ makũmithĩtie mĩario ĩno makiuga nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩra andũ amwe a kuma ndũrĩrĩ-inĩ itiganĩte hahũ rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene. Watho witũ nĩ ũkũgitĩrĩte na gũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ona acio rĩu marĩ na guoya, mũtikagĩe mũndũ ona ũmwe ũgũkũnja indo ciake, ũkuoya mbũri ciake, ũkwendia mbũri ciake atuĩke nĩ akuma harĩa we aikaraga. Kuma kũrĩ Linturi mũrigo ũyũ rĩu wambĩrĩirie gũkuithio kĩama kĩa UDA, amwe makiuga nĩ ihinda a Kenya mateanĩrie ciama ciothe iria igũkorwo ikĩgeria gũcũgĩra ngũĩ ona kana kũrehe rũmena gatagatĩ kao. Ona inyuĩ ABC tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, hingũrai na mũracũrie maitho manyu nĩgetha mũngĩona mũndũ ũrarũgama ta mĩario ta ĩyo ĩratuhũkirwo nĩ Senator Linturi, ĩyo ĩraririo nĩ Rigathi, andũ ta acio ona ũmũthĩ ũyũ matibataire gũkorwo makĩrũgama itĩ-inĩ. Twamathurire na tigiti ũmwe tũkĩmahe thirikari ĩnyitanĩte na bũrũri ũnyitanĩte, tũkamehoya matigatũtigĩre bũrũri ũtarũkangĩte, tondũ kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa twamaheire na noguo tũngĩenda meke. Ndamũhoya Gĩkũyũ gĩtuĩka Rift Valley na harĩa mwarũma mũtigetĩke tũtenganicio, nyũmba na rika itiumagwo, tũikare twĩ hamwe, tũikare twendanĩte na kĩama kĩrĩa tũrarũmĩrĩra nĩkĩo tũrarũmĩrĩra UDA na tũkarũmĩrĩra deputy president. Gĩkũyũ gitũ gĩkũndũ guothe Kenya ng'ima. Kũrũmĩrĩra mĩario ya Linturi, ateti rĩu nĩ morĩtio makaunĩra kanua ithĩgĩ nona magecũrania mbere ya marekereirie mĩario rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana wakĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.